Umwe wa mendekithia ma kamiti iria yombirwo ya kurehe mogaruruku urimi-ini na wendia-ini wa kahua ni guthondekwo kwa mawatho ma wendia wa kahua kuhitukira thuguri ya king'ang'a-ini itemi-ini ria kweheria maburuka aria macukagirwo kuna murimi guoko, watho uria ubatie kwambiriria kurutithio wira mweri uyu. No ni undu wa gukorwo gutari na mitaratara mikinyaniru, mutaratara uyu wa wendia wambite gwikirirwo gatithio ni ruhonge rwa wendia wa kahua, undu uria wikirite nganja kana matanya ma kugacirithia urimi wa kahua bururi-ini ni megukinyanira. Mbere ya kahua kendetio ri ni gakoragwo gakuritio, ni gakoragwo gathondeketwo nigetha gagatuika ni kindu kingihuthika. Mitaratara iyo yothe ri thirikari nayo ni ibatarite o toguo yathondekire mitaratara ya wendia wa kahua ri ni ibatarite thundure mitaratara iyo nigetha murimi nake akirima kahua gake agakorwo akimenya atiriri mutaratara wakwa wa kurima kahua karia karendekana thiini wa thoko ri ni uyu. Thoko ya kahua iria itabanagio o wa keri ga kiumia giki ndina thii na mbere kuria ngunia 12,000 cia kahua iratanyite kwendio, arimi aya makiuga ikinya riri riria gucungirira gutuba kwa marihi kuri arimi na guthuka gwa thoko, kuona gicunji kia 40 hari igana gia kahua ga guku bururi-ini kendagio mabururi ma nanja na mabururi maya gutimira mabururi-ini mangi kugura kahua. Kahua karia karathitwo na gagakorwo kahaririirio ga guthii thoko ri na ni gakoretwo kaheanitwo ati no gathii thoko ri, iyo ni hathara nene muno tondu mbeca icio murimi ucio ndaguciona ihinda riria riagiriire, na onaga guciona ihinda riria riagiriire ri to nginya akona thogora uria hihi ungirakorirwo wikuo kiumia giki, tondu hindi iyo ingi thoko iria ingi goka ri no ko igakorwo na andu matiganite. Marauga ruhonge rwa kurutithia wira mawatho maya hari bata rwaranirie na arimi niguo ruhote gutaukwo ni mendekithia ma maundu maria arimi mangienda marorwo. Mawatho macio ma CMA riria mathondekagwo ri murimi wa kahua na niwe mwene wa kahua ri ndahoirwo mawoni make kana mawoni make ndoririo nigetha uge weri angienda thoko ya kahua ikorwe hana atia. Koguo nikio kurakinya handu gakorwo murimi uria wabatarite gukorwo agitungatwo ni mawatho maria muthamaki witu wa bururi arongoreirie mateithie murimi matiramuteithia. No Minister wa urimi Peter Munya uria waritie hindi ya kuheana kigina gia ciringi mirioni 94 kuri thothaiti cia wendia wa kahua augite thirikari no irathurima mawatho maya matanambiriria kurutithio wira niguo gutigirira hatinagia na ithenya hari wendia wa kahua. If you look at the law, you will find that even that transfer was not properly done. So what I've done this morning is to sign a new Gazette notice extending the licenses for all the traders in the coffee exchange, giving them a reprieve so that the trading can resume. Maya magithie na mbere kiria murimi wa kahua etereire kuona ni kana mawatho maya meru ni mekurehe utiganu hari umithio thiini wa urimi wa kahua. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.